Thutha wa mutongoria wa ngwataniro Raila Odinga kwirania ni gukorwo akianira mwerekera uria ekuya kuregana na uhotani wa Uhuru Kenyatta muthenya wa kiraniro ni ukihire na mugaru na murugamo wake wa hau kabere. Raila niyaniriire nasa ni kwambika ciira igoti-ini ria Supreme kuma rucio kuonania uria maumirira ma githurano kinene mathogirwo. Hakuna kazi hatuna vita na mtu. Muthenya wa kiraniro ni ukihire na mugaru na murugamo wake wa hau kabere. Raila niyaniriire nasa ni kwambika ciira igoti-ini ria Supreme kuma rucio kuonania uria maumirira ma githurano kinene mathogirwo. Wengi wa Kenya walijitokeza kwa wingi zaidi kupiga kura, lakini yale yalifanyika yamejulikana. Tumesema wa Kenya hawezi kuvumilia tena wizi wa kura. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vikaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta. Akiaria na andiki a mohoro, Raila niaugire ati githurano kiu giathogirwo muthenya barigici na mitambo ya ukinyaniria wa kiriu na gwitikira uhotani wa Uhuru Kenyatta gukindirwo ni mugaru na ihoto cia mamilioni ma aikia kura. Kenyans excitedly voted in a peaceful election that even the most democratic nations in the world would have been proud of. But this democratic promise abruptly evaporated when those who wield power clung to their old, no-holds-barred script of rejecting the people's democratic will and holding on to their rule by whatever means. Oho Raila nioritie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyite mbaru ngwatanĩro ya NASA itemi rĩa gũtetera kĩhoto na gũthingatithia democracy thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika. Kenyans have no need to use violence to achieve justice. We also emphasize that the struggle here is not just about this moment or this election or this nation. It's about Africa and it is about democracy. If Kenya, one of Africa's most vibrant democracies, except at election time, can be so easily intimidated to surrender, then what hopes is there for the rest of Africa? Kuregana na gatiba ya bururi, igoti ria Supreme no rĩo rĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthikĩrĩria na gũtuithania ciira wĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Kuregana na mĩtaratara ya igoti ria Supreme, ciira wĩgiĩ kuregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president wagĩrĩirwo nĩ kwandĩkithio mbere ya thikũ 7 ithirĩte thutha wa kuonerwo kwa maumĩrĩra. Ciira ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio na gũtuithanio kwa ihinda rĩa thikũ 14 kuma mũthenya wa kwandĩkithia igoti-inĩ. Thikũ 8 thutha wa ciira kwambikwo igoti-inĩ, igoti-inĩ rĩagĩrĩirwo kũharĩria kĩgomano gĩa pre-trial conference gũtuithania nĩ maũndũ marĩkũ maracirĩrĩrwo na nĩ marĩkũ mataracirĩrĩrwo. Thutha wa gũthikĩrĩria ciira, igoti no rĩkinyanĩrie rĩmwe rĩa matua maya: gũteanĩria ciira, gũteanĩria uhotani wa ũrĩa wanĩirwo nĩ IBC kana gũkindĩra uhotani wa president mũcagũre. Na nĩguo gũkinyanĩria gĩikaro nĩ nginyagia igoti ria Supreme rĩkorwo na acirithania matanyihiire 5 kana othe 7 no makorwo marĩ namba ĩtangĩgaĩka na 2. Igoti ria Supreme rĩngĩteanĩria uhotani wa gĩturwa kĩa president, gĩthurano kĩngĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtabanio ihinda rĩa thikũ 60. Mũcirithania mũnene David Maraga, mũnini wake Philomena Mwilu na acirithania Mohamed Ibrahim, Jackton Ojwang, Smoking Wanjala, Joki Ndung'u na Isaac Lenaola nĩo megũkorwo magĩthikĩrĩria ciira ũyũ. Nao mawakiri magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ na ũmenyo wa wĩra wa makĩria ma mĩaka 15 nĩguo gwĩtĩkĩrio kũrũgamĩrĩra na gũcirĩrĩra ciira o wothe igoti-inĩ rĩrĩ. Mwaka wa 2013 Raila Odinga nĩandĩkithirie ciira ũngĩ o ta ũyũ akĩregana na uhotani wa president Uhuru Kenyatta no gĩteanĩrio nĩ kwaga ũira mũiganu. Arĩ thikũ ya kenda kuma bũrũri ũnyitĩte itemi gĩthurano-inĩ kĩnene, ngwatanĩro ya NASA nĩ yumĩrĩtie na kuga atĩ matigwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, makiuga rĩu ndũgamano ĩno ĩgũtuithanio nĩ igoti ria Supreme. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.